no korigo kwirago haria bara yokagira utireba na oko nayo wikundu ugu ndonete matufio ugu ndaroka ndona ningi manga ora ndioi yoga ni uhoro no okende kaide tukega no urathi wagirite uria miaka irathi thiete actually yes no kwi hindi utangirwo ati wari mwega kwina kiene no ndikire mwega at least riu tuyaine miaka twathaya na mora ne 18 yeah 17 18 there about yes na riu uria ndigikuire ni haria bara yukagira no modo matigaine mucogothi tondu ni njui switi riu we ni na hau kabere ndakuyu mucogothi tondu na irwa rimwe ndirikanaga we na rio ri unjiraga no igite fairo-ini ri ere goka njorua ya kothi ngoka na marua macio ndamwandikire marua 16 years ago 16 years ago etagwo reprimand letter atuthurite bara studio na no cio ti mutugo mwega that's out of order no ti mutugo mwega na no amenye niwe wambitie ni ukiona mundu ucio ndari muhuthu na ndari mwega ate wa kugano no thutha ucio ni githiri kiagirite ni as time has progressed ni nyonete wagirite. Thank you riu horo coka kuruta atia muihua mwema ugo kiria areka ni gucogothwo athikiria good girl ati kiria areka ni gucogothwo na agekauga ni we haria bara yukagira agacokerio hau mugwe wagiukira na tuku hau iyo no njigua ukirwo horo wa mugu utuku ucokio ki no tuku ukaya kuigwa ningi kuri bara ya mahoya na ya ngudi riu hau no haraita kihotete gukurana ni ya mwena uriku ni ndirabatara discernment umenya kana ni ya mahoya kana ni ya iboko kana ni ria ginya Jesu ugire boici oguo no utikire nondu mothe ni mangai tutigira ngai na makoraga andu between now and 15 tutigeti meri igana niguo ki niguo ithurano ciikike twatigie mieri 17 na gicunji so that's between now and the 17 month is going to be chaotic with a lot of connotations na address iria anytime ni gukorwo wi na connotation wachi ko mundu othe wi na igego ragamba ngai no ginya tuwe kifoi amenye haria bara yukagira no ria samido kenyeritio kahomire ndeciria riu turithia turutete kirimeja but it's part of our job. That is it. Na ningi no ukimenyera mare moko kadiru na moko githemba kiria moka 100% uguo moka riu kohana uguo kuneta gutigana na unyititwo ni mutumia na muhiki ukauga ona no ndira ni message mwaranyandikire ndirareke ndimucokerie njigue ni ati arendai ona tutacemanitie ri ndiramubroko neither here nor there. You must urerwo go inbox nigetha ndukarie ndeto ta icio raria. Yes kiko kiu ni ndegikuaga ta kinyararano kinene muno kuri aikari a Nyeri na gicigo kia Mount Kenya na kio giko gia kwaga kuoya ikinya kuri are mekire uguo ngagikua riu na kio ta kinyararano kuri etikia othe aria mathiite guthoma kanitha ucio na etikio the a Mount Kenya riu muingi wa kirima ri hamwe na etikia ta meyuri atiriri andu acio maramoria kinyararano kiu ri megukorwo na wira wao wa gutwarana na oku ginyako Mount Kenya andu acio maramanyarara ri na turenda gwikirio andu acio kia hinya kanua ri
tumamerie ta kapususi magatumukire ndari na niguo matunyararire ri tugutwana na ku. You know, that's a very tough question. Yes. Na makeria riu tukunaga maundu Kenya mundu ya kathiaga kauga twara tutano wahora na rithathi na ku bata ni ukirie kara wara na guku na ku tukorwo na mundu mengi tugukorwo twina mutukirite guku no haithuru reke ndagitari oke ambe tuceke na he mundu ani correct gaicajiro iri Kandara constituency is in Kandara na tongo gwiciria ta riu ku mo yumbe wa kuure ndigwete akiaria horo ucio agikumithia horo ucio ndageigua ndarari kuuma nari guthaka basketball Uganda marari na bisi marari gutengera marari na bisi ngere mathiari etagwo recess retreat ero cio atigeirwo kayo kanagirire na manege na macoke maanda maneri ni makuhuma ni maheo maitho no nake Ngai ni ndahumaga riu ucio ni gundu ungenagia muno riu ni mahingurire maundu maingi tondu ndirona nginya he mundu uroka agatwira twarie githuri ukarigwo tari ringi ati twarie githuri ni aria mekuria maofici-ini mangiria ma interior mahinguriirwo riu makarigwo atiriri na twi wira tukwatakia ati horo ucio tutirigwo ya maraiga tutirataũkwo wega tukumathamiria next door ire ni mekuigua kana imo gogo go nginya cia mathai ni mayan gogo maundu mahiana uguo Ngai mbere na andu itu ni andu itu thithare meritho meni mahiana ngoro kipa ni marahotanire Sunday ni Arsenal kana ni Tottenham kana ni mahiana riu magori kipa wanalala na mupira maramathoma me bahasa mananguka nayo hata ukikuja kesho alafu mnaongea hivi kidogo managuorerio ni kama watu wameanza kukua wanabii hii mtu ya mlima imekuwa munabii nirona kuraihu imekuwa muraguri yaraguri riu ni majetie kuragura riu ni maranyitore kurathie